Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũigana wa eka 1,400 kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ kambuni ya Del Monte thutha wa gũtindĩkwo mũno nĩ gĩkundi gĩa KANDARA Resident Association kũgerera mũtigairĩ PMG Njũgũ na Waruthu. Rũcinĩ rũmũthĩ nĩ gũtumũkire Ndugamano gatagatĩ ka mabundi arĩa mahetwo wĩra wa kwamba waki wa thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 5 nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na memba gĩkundi gĩkĩ gĩa KANDARA Resident Association othe makĩenda kwambĩka MIHANG'O. Nĩ makorirwo nĩ county commander na gwatuĩka ofici ya Berũgame kũgĩrwo document. Hau niho andũ arĩa megũkĩte gwaka monire kĩhoto kĩao nĩ kĩunangwo tondũ arĩa matirĩ na document nao nĩ magirio magĩe na ofici. Nĩ tuona hena andũ megũkĩte na nĩ matukua indo citũ cia wĩra, thimiti makua thimiti 40 haya macoka makua iciko cia ruti ya wĩra. Turenda maendeleo na andũ acio maroka gũthũkia gũkũ matige gũka gũthũkia itũra rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ tondũ ti andũ a gũkũ nĩ andũ a kuma kũnene maroka gũthũkia. Na ithuĩ andũ othe aikari itũra rĩrĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũnyitana guoko nginya tũtigĩrĩre mũgũnda ũyũ nĩ wakwo. Ndugamano ĩno nĩ icũngĩrĩirie makumi ma maabithaa a borithi matongoretio nĩ kamanda mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Matthew Kaiga gwĩkinyia na mahamũrithia memba acio a KANDARA Resident Association kuma mũgũnda-inĩ ũcio na Matthew akĩruta mũkana kũrĩ a memba ya kũgeria gũthararia mwako wa thibitarĩ ĩyo. As far as security is concerned, this area is very secure. Only that some youths are being lied to by some disgruntled people that they can disrupt the activities that are going on here. And I would like to warn them that they should not attempt to do so. Kũringana na memba KANDARA Resident Association, kũrarĩ na watho rarutĩtwo nĩ igoti wa kũrũgamia mwako wa thibitarĩ ĩyo nginya mĩena yerĩ iguane, gũkĩrĩkana thirikari ya Murang'a nĩ yagararĩte watho ũcio. Nĩ ingĩhoya mũno mũgũnda ũyũ ndũkahana ta wa kĩhiũ mwĩrĩ. Ng'ania nĩ arakuire, ng'ania nĩ arakire. Thirikari ĩha. Ningĩ nĩ tũrerwo mau nĩ recognized up to nginya the deputy president. Mararega gũka mũcemanio nĩkĩ andũ acio maranĩrie. Atongoria itũ ona mainĩirwo nĩ Kamaru nĩ inyuĩ itugĩ. Ona mwamena na mwahũrana nĩ twakua. Ndugamano ĩno yaya gũcũngĩrĩria maũndũ moru ĩngĩaga gũtuithanio. Amwe a memba kamĩtĩ ya mũgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ meriga gũcera mũgũnda-inĩ ũcio na makĩgĩa na gĩikaro na memba gĩkundi gĩkĩ gĩa KANDARA Resident Association kũrĩa mendekithirie mĩena yothe kũiguithania mbere ya mĩako yambĩkĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.